Nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku tũgĩthiĩ na mbere. Famĩlĩ ya mũrutwo ũmwe wa secondary kuma itũũra-inĩ rĩa Flamingo kaunti-inĩ ya Naikuru matigĩtwo na kĩeha thutha wa mũirĩtu wao kũrathwo na kũragwo nĩ rithathi kũratuĩka ĩraumĩte kũrĩ maabitha mĩhang'o-inĩ yao ya kũng'ethanĩra na gĩkundi kĩa imaramari kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩagagia andũ mwena ũcio. Kũratuĩka kĩmahĩtia, rithathi ĩrakorire airĩtu erĩ na rĩu wa kerĩ arathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ mũnene wa Naikuru. Aikari a matũũra ma Flamingo na Lakeview kaunti-inĩ ya Naikuru marũrũnganĩte makimenereria ngero ya rithathi ĩrĩa ĩtigĩte mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 19 akuĩte na ũngĩ wa mĩaka 18 arĩ thibitarĩ. Aligonga witini tumbo mpaka iere ikatokea huko. Ikagonga mtoto mwingine msichana mkono baada ya medical. Niĩ nĩ ndĩrateithire mũirĩtu ũcio Winrose Wangui. Ndarahũrirwo rithathi tondũ arokire kwa ihenya. Rĩu nĩ oka ihenya na ndĩrakĩmwamũkĩra take. She was brought in at around past 6 p.m. whereby she was received by our accident and emergency team. Investigations were carried on and also she was admitted to our female surgical ward. Ikundi cia imaramari ikoretwo ikiagagia aikari matũũra-inĩ maya nicio iraũthũragwo nĩ maabitha a borithi na mĩcinga na kũragĩa na ndathũkanĩrio ya rithathi gatagatĩ kao na maabitha a borithi. Hau niho rithathi irahĩtirie njĩra na gũkora witini atĩ ĩno gũgĩtuĩka ĩramũrathire gĩthũri na kumĩra mũgongo na oho ĩrakora Ruth Waithĩra na kũmũguraria guoko. Na arĩ wodi agĩtangĩkĩrwo nĩgetha atwarwo thieta. Unfortunately ndanahota kũmake. Ndagĩtarĩ mũnene thibitarĩ-inĩ wa Naikuru Aisha Maina augĩte Waithĩra nĩ athĩnjĩtwo guoko kũu kwa ũmotho na rĩu ndarĩ hatĩka-inĩ. Is currently in our female orthopedic ward and treatment was started immediately. She's in stable condition and treatment is ongoing. Komanda wa borithi wa Naikuru Wilson Duati nĩ ekĩrĩte mũkonde atĩ maabitha mararĩ mũrĩũngo no kuga atĩ ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo ũrĩa ũkũrehe riboti yothe ũtheri-inĩ. Investigation imeanza, IPOA ambao ni independent body plus the DCI wameanza uchunguzi na wametake over. Uchunguzi unaendelea tujue hata hao wenye waliumia kama waliumia na nini na kama kuna kitu pengine wa officer alifanya ambapo alifanya kinyume ya sheria. Rĩu famĩlĩ ici ciroria maabitha ũthuthuria mambĩke ũtuĩria wa naihenya makiuga watho warũmĩrĩrwo kĩhoto nĩ gĩkwĩhanda. Nakĩo kĩama kĩa UDA rungu rwa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza rũhonge rwa Laikipia nĩ kĩorirwo nĩ gĩkundi kĩa arũmĩrĩri na atongoria a kĩama kĩu arĩa rĩu mathamĩire ngwatanĩro-inĩ ya Azimio One Kenya. Atongoria aya a matũũra maugĩte itua rĩao riumanĩte na kwaga kũrũmbũiyo ona thengia wa wĩrutĩri wao o ũndũ ũmwe na kũhũthĩra indo ciao kĩũmbe nĩguo kwendia kĩama kĩa UDA. Peter Mwangi nĩ aratarĩria. Rĩrĩ kambĩni cia kĩũteti cithiĩte na mbere na kũnyita thĩng'a matũũra-inĩ, ciama cia ũteti na ahũranĩri a iturwa itiganĩte mathiĩte na mbere na gũtegana kuha mũingĩ gũkamathura gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte. Na thikũ ithatũ tu thutha wa mũtongoria wa kĩama kĩa UDA ũrĩa nawe mũnini wa President William Ruto gũtabania kambĩni ciake kaunti-inĩ ya Laikipia, kĩama kĩu nĩ kĩringĩtwo igũtha thutha wa atongoria a matũũra a kĩama kĩu gũthamĩra kĩama-inĩ kĩa Jubilee rungu rwa Azimio One Kenya. Tukasema kwa pamoja tutasupport maendeleo. Sisi tukasema atusupport mambo ya vyama, mtu ambaye ako kwa chama lakini hafanyi maendeleo. Wanajificha kwa chama ya UDA lakini ni watu ambaye ni incompetent. Tutampigia debe kiongozi wa UDA, lakini hata sasa hivi hakuna mtu amewahi kunitambua katika hiyo chama. Mpaka sasa hivi nilipo nimesimama, nimefikiria, nimeamua. Tunasema sisi kama Waturkana tulikuwa chama ya UDA lakini tumekaa pale tukaona ni giza, na sasa kwa sababu tumeona pale ni giza, wacha tuende pale mahali kuna mwangaza, tuende pamoja na watu ambaye tunakaa nao kama Azimio. Thama-inĩ ĩyo ateti acio mamũkĩtwo nĩ atongoria kĩama kĩa Jubilee na kwanĩrĩra kũrutithania wĩra hamwe na kwendia cioneki cia kĩama kĩu na ngwatanĩro ya Azimio. Tumeweza kuwa na watu ambao wameona watoke njia ya kupotea wakuje ili waweze kujiunga nasi katika chama cha Jubilee hapa kwetu Laikipia na kuendelea mbele. Inaonekana Jubilee na Azimio tunainuka. Tumefurahia sana kwa sababu mumeangalia mahali kazi inatendeka
na mkaona hiki ndicho chama kinachokaa. Kwa hivyo karibuni sana Azimio, hapa tunasema inawezekana. Mimi kama chama ni wa chama kinachotawala cha Jubilee, nimerudisha shukrani sana sababu wana North wote wamekuja kwa Azimio na tuko wengi zaidi. Ile kitu ningetaka kusema, niseme kila mtu aingie kwa Azimio ndio tusaidike sisi wote. Ngiribotera Inooro TV kuma Rumuruti kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi. Na watongoria a ikiro ngũrani ni mahũrĩire gavana Kiraito Murungi kambeni rĩrĩ aratetera gĩturwa gĩake. Munini wa Raila Odinga Martha Karũa, gavana wa Nairobi Anne Kananu ni amwe a atongoria arĩa mahũrĩire Kiraito ndebe hĩndĩ ya igongona rĩa irio cia hwaĩ-inĩ iria rĩrarĩ mũkawa-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi. Munini wake gavana Kiraito waugĩte ni aranyita mbaru ngwatanĩro ya Azimio kumana na kĩoneki kĩa atongoria a ngwatanĩro ĩno kũrĩ bũrũri. Thomas, it is not about how much money we make when we are in offices. It is about ourselves, our children, and the future of our children. So let us not be afraid to offer leadership in our spheres of influence. Hata ukiambiwa iko wevu ya nani, if you think they are not qualified, please stand up. Can the real Merus stand up? And I know you are there. Let us give this country good leaders, like I said, starting from MCA, and the transformation we deserve will begin with the counties. It will be national. We are looking for a national revolution. Azimio has promised they are going to increase the resources coming to the counties from 15 to 35%. I've talked to Raila personally. He has put it in his manifesto that once we elect him, he is going to strengthen devolution and the resources will be increased from 15 to 35%. Ours is really to make a plea, even as you support us financially. I would like to request that you go down to our villages. This is our county. Governor Kiraito and I and our families, First Lady and secondly, we cannot manage to do this alone. We cannot reach all our villages. You all come from somewhere. You have relatives, you have brothers, you have got sisters, you have got your parents. Please go down to your villages and help us talk to your people. Tugishokereria kurina kieharia gisheru mweya thutha wa mutumia kuragwo gugikwirwo muri uraumite njera niwe urekire giko kiu. Dhahabu Land Limited ni marenda wigwatire gicunje kia Dhahabu Plains Matu Phase 2 na thogora wa 380 hari orari ha deposit ya 50 na yo balance ukarekia na mieri 10. Urathimo namba 0707